Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai na ndithurĩtwo nĩ bamĩrĩ ya nding'ũri kana bamĩrĩ ĩngĩ, thurĩtwo nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tuma na kĩgoco na repeat iria ikiuma kuo, na ũmũthĩ no tuma na Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Ndũkorwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩ message, nĩ ndũmĩrĩri, nĩ video, ndũkamake. Itũrĩte ũguo thĩ ĩno ya Ngai na ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna ũritũ wothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, na nĩ ndakũgoca mũno Mwathani. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa ma ũronekana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra waku kĩũmbe, ũtarĩ wĩra wa family fulani, na ũtarĩ wĩra wa nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na njĩra nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩra ũyũ, na wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe. Tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtikuma na thutha ngai cia diviners. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũgĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Wimwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae mayorire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene muno Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ o mothe na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na riri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ njĩtagwo Honorable Archbishop anga nĩngwĩkĩra Dr. John Gĩthire wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana.
Taito icio nĩ njega na nĩ itumaga mũndũ rĩtwa rĩake rĩnenehe, na nĩcio kũrũagĩrwo taito, kũrũagĩrwo itĩ nĩgetha cikarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai kuma rĩrĩa twatigana na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagĩe na ruo ruo kana ũgĩe na thĩna wothe, tondũ maũndũ macio mothe ti macerere mokĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ macio mothe ũranjũria na ũkanjĩra tũmaiguĩte thikũ ya mbere nginya haha tũkinyĩte, no ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa ũndũ. Makinya marĩa mangĩkinywo ithuĩ maitũ, ithuĩ no tũthire maru-inĩ. Haleluya. Meciria maitũ matingĩthũkio twage gũtungata Ngai. Wega wa Ngai ndũngĩaga gũtũigana. No hingũriai maitho muone kabataraica karĩa tũkwaragia ũhoro wako rũcinĩ, ũrĩa gegũtũma mĩmera ĩrirũke. Nayo mĩkebe ĩrĩa ĩkuaga bataraica nĩ gũteo ĩteagwo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na nĩ tũthomete wega mũno ũhoro wa Ezekieli 4:4 na ũhoro wa iroto tũkaria. Na iroto nĩ kũrĩ iroto genuine, nĩ tũgĩthomete na tũgakĩmenya ũguo, na nĩ gũkĩrĩ iroto cia mũbango wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arenda gũikare akarota guo na akarotithia andũ arĩa angĩ guo. No Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩu nĩ tũkũranĩte na tũgataũkwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũrotera wega, akũrotagĩrwo maũndũ moru, na nĩ kũrĩ mũndũ wonaga iroto ciake itinakinyanĩra akageria kũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona akageria kũraga mwĩrĩ. Githĩ ndiramwĩrire kana nĩ mũthĩ ngũmwĩraga rũcinĩ ũhoro ũrĩa Ngai aguũrĩtie ciikaro iria ciothe ciikarĩtwo na gũkĩgeria kũbangwo, gũkĩgeria kwĩrwo, gũcorwo, no ndama cianyu ciothe, ariũ na arĩa ithe witũ. Oi, Ngai nĩ amũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũthomete ũhoro wa iroto na tũgathoma ũhoro wa cioneki, na ngagũtarĩria ũhoro wa iroto cia maheni na cioneki cia maheni, na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo. Na tũkehera rĩu raini ya Ezekieli 4:4 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ hau kĩarĩ kĩrĩko nĩ ngũmũcokia na thutha, nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 5. Na ũhoro wa Ezekieli 5 rĩ, nĩ ngwenda ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ gĩaku kĩorire na nĩkĩ gĩaku kĩairwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩ gĩaku kĩoetwo, tondũ ũhoro wa Ezekieli 5 nĩ ũkũritaritũha hanini, na andũ akwenda kũhingũka maitho nĩ mahingũkĩte, na andũ akwenda kũigua nĩ maiguĩte, na andũ akwenda kuona nĩ monete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩa intaneti ĩratũgia, tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie na onanĩtie kũgerera ndungata-inĩ ciake. Ngai nĩ atĩte andũ reke ndĩmwĩre, na Ngai nĩ aguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya na mangĩ ũgatheka. Bwana asifiwe sana. No ngakenio nĩ Ngai tondũ ndahithaga mũndũ wake ndundu. Na reke ngwĩre, ya gĩthiri ĩgũkorwo arĩ na ca yakwa ĩgũkorwo arĩ ca. Ndikũnyitithania kĩgongona kĩa Ngai na mĩaki ya kũngĩ. Ndikũnyitithania kĩgongona kĩa Ngai na roho wa diviners. Kaba kũrũrũkie kũrũra. No ya Ngai ũyũ ĩgũkorwo arĩ na ca ya Ngai ũyũ ĩgũkorwo arĩ ca.
Bwana asifiwe sana. Na diesenjia mwikire wa maundu kana muonere wa maundu. Na kiroto giakorwo ni kia Ngai ngakwira ni kia Ngai. Giakorwo ni kia irio ngakwira giki ni kia ngima mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Thiĩ rĩu ũgerie gũkoma wĩ mũgũtu ũrore kana igũrũ nĩ rĩkũhingũka nĩ tondũ waku. Ũguo rĩ, rekei twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkagarũrũka. Na ndĩkĩaragia ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ĩrĩa ũĩ kĩhumo kĩayo, Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ũĩ kĩhumo kĩayo, ĩrĩa ĩtagereire moko-inĩ ma atumia, ĩrĩa ĩtagereire moko-inĩ ma arũme. Nĩ ya kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ ihiga Saitani angiuga rĩrĩa nĩ rĩakwa. Nĩrĩo rĩakĩte Theophilus TV, nĩrĩo rĩakĩte Theophilus kana Mũrata wa Ngai kana Theophilus Church. Haha ngetĩĩa mũno na ngera Ngai, haha ngĩkorwo nĩho Paulo akinyire akiuga na korwo no ndĩtĩye nĩ tondũ wa Mwathani. Ariũ na aarĩ ithe witũ, haha menyai mwĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩo kĩa Ngai, mwĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na maratathi maitũ nĩ genuine. Hallelujah. Ti makuoywo ũtukũ kana magũcenjio ihenya nĩ ũndũ wa cover up. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa ngũdeal namo nĩ ngũdeal namo. Hallelujah. Haya. Mohoi wa mĩhianano. Ndigwĩtĩkĩra. Nyũmba ya Juda na nyũmba ya Isiraeli ciarĩ cia kĩrathimo kĩa mũndũ wetagwo Jakubu. Nyũmba ya Reuben harĩ ũrĩa yarathimĩirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Nyũmba ya Juda harĩ ũrĩa yarathimĩirwo nĩ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Abinadab harĩ ũrĩa yarathimĩirwo. Simeoni na Lawi ona mareka ithe anunge nĩ tondũ wa kũgera ngero. Isiraeli ndatigire gũtuĩka Isiraeli, no nĩerire ihe icio ciake nĩ mwatũma nunge mũno. Hallelujah. Nĩ mwatũma njikie kĩhera kĩũru na nĩ mwatũma meneke nĩ andũ. Tigai kũmaka, rĩtwa rĩtiacenjirie Isiraeli. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndũngĩkorwo wĩ mũũgĩ kwĩ Ngai, ona niĩ ndingĩkorwo ndĩ mũũgĩ kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩra nĩ mũrute mwega, na wĩra ũrĩa wothe mũraruta nĩ mwega, na thiĩi na mbere naguo. No nĩ ũgũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Hĩndĩ ya kinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 14. Tũnĩho twatigĩrĩire, tũkĩamba gũcoka na thutha hanini nĩgetha twambe tũthome ũhoro wa iroto ici cia mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo. Ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo andũ maroiga, ona ndirĩ ndegwatia thaahu ũguo andũ marona. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe. Na ũririkane ngĩkũria atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ ũĩ nyama ũrĩa ithĩnjagwo ithĩnjĩro-inĩ? Na ũgĩkĩndarĩria nĩ ũĩ nĩ kũrĩ igũthagwo thikĩrio, nĩ kũrĩ ũguo rĩ, thĩinĩ ĩiyũrĩte methahia, ona indo iria tũrarĩa rĩ nĩ thahu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona kana ngĩkinyia nyama irĩ mũgiro kanua gakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ, nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo.
Nĩ waririkana tukiaria ũhoro ũyũ, Bwana asifiwe sana, na tukiutheremia na njĩra nditũ mũno ũhoro wa gwĩtĩkĩrio rũrua rwa ng'ombe na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio kũgirio ũhoro wa mai ma andũ matuĩke irio kana matuĩke mwaki. Bwana asifiwe sana. Na tugithoma muno na tukieria ni njui hihi ndungiaga kaundu kamwe twagwetire ungiririkana na kaundu kamwe twaririirie nigetha tukinye thiini wa Ezekieli 5 twehere thiini wa Ezekieli 4. Maandiko maroiga atiriri, ona ningi akinjira atiri, mũrũ wa mũndũ, nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, na marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo magwatĩtwo nĩ icanjama. Mwathani arogocwo. We mũrũ wa mũndũ, he mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, mũriũ wa baba, mwarĩ wa baba, he rwĩmbo rwa kĩroho rugaga atĩrĩrĩ, aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndire haha ũthikĩrĩrie mũno, ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, mũrata waku, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. No mũndũ ona agĩthiaga njĩra yake rĩ, mũtihũthĩre ũgĩ wa mũkinyangĩre wa makinya. Ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, nĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina. Mũini wa rwĩmbo hau anga nĩ angĩongereire ona atige mũka na ciana magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩmerire matingĩatigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hau anga nĩ tũrĩongerera, nĩ tũrĩka korabo, no to nyĩmbo icio ciainĩtwo nĩ andũ me thĩinĩ wa roho mũno, rĩu tũtingĩongerera kana tũrutarute. Ndiratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Nyama cia ngoma andũ tiganai nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩra marakara ma Ngai, ũrĩra kĩndũ kĩ mũgiro. Eherera icanjama cia Ngai akĩruta wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Rũcinĩ twaririe ũhoro wa fertilizer na tuoiga mbara iria ciothe tũgeraga thĩinĩ wacio, acio wonaga magĩcitambia ta message icio iracamba, so link icio iratũmwo nĩ family fulani, tiganai nayo, nĩ fertilizer. Iyo nĩ fertilizer. Na kĩrĩa mũretha mũtingĩona, mũradeal na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, nigetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana
ona mai na o mundu afare uria ungi amakite na mahwererekere mathire mari ona waganu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũgetĩkĩre kũhwererekera nĩ waganu waku. Ona niĩ ndĩgĩthire njigue na nyite ndigwĩtĩkĩra kũhwererekera nĩ waganu wakwa. Tondũ nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega. Na ndirĩ ndega na ndirĩ ndarũgamia ũhoro wa ũthingu na ũtheru niĩ. Ndũgamagia kiugo kĩa Ngai. Tondũ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa ũrĩa njetĩkĩtie ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Ciĩko cia ũthingu iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Ciĩko cia ũtheru iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Githĩ mũtigĩcionete na maitho manyu? Githĩ mũtikĩiguĩrĩire na matũ manyu? Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ingiuga ndĩ mũthingu kana ingiuga ndĩ mũtheru nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. No ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No we ũngĩkiuga wĩ ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru nĩ ũhoro waku, mimi sijui. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. No ciĩko-rĩ nĩ irandamana na ũthingu. Ciĩko nĩ irandamana na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũreciria tongĩhahatĩria na tongĩnyita ti ndĩ muoyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtũrie. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tũtikae kũhwererekera mawaganu-inĩ. Ndũkae kũhwererekera mbara-inĩ itarĩ ciaku. Ndũkae gũthirĩra ruo-inĩ rũtarĩ rwaku. Menyerera mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maya nĩ tũthomete na twambire gũcoka na thutha hanini korwo no ũririkane nĩ tondũ wa iroto, tondũ andũ nĩ moririe mũno ũhoro ũcio wa iroto, na nĩngenetio nĩ Ngai tondũ scripture iria ciothe mũndũmĩire nĩ ikoretwo na Ngai mũno na igakorwo na hinya wa Ngai na igakorwo na ũũgĩ wa Ngai na igakorwo na ũmenyo wa Ngai, na mũgakorwo nĩ mũrahota kũnyitithania maũndũ macio mothe na mũgakorwo nĩ mũrahota kũhingũka maitho na mũkona. Mwarora mũkona no ti mwarora mũkaga kuona. Mwathikĩrĩria mũkaigua no ti mwathikĩrĩria mũkaga kũigua. Nĩ mwathikĩrĩria mũkaigua na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ wa ũtugi no ũtungata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwendaga tũcokie ngatho niĩ hamwe nawe nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekiel chapter 5 na tũthome harĩa tũgũthoma na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia kũingĩra chapter 5, na nĩ ndĩretĩkia o ũrĩa ndakwĩrire kuma chapter 5 nĩ tũkũingĩra reference-inĩ cigana ũna nigetha ũtaũkwo na ũnyite na ũkorwo wĩ Ngai-inĩ mũno, tondũ nĩ ngwenda kũmenya hihi-rĩ ũtaũkagwo nĩ ibuku rĩrĩ atĩa rĩa Ezekiel 5. Mwathani arogocwo. Ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa kĩa Ezekiel 5. Mũgambo ũyũ gũgũtaũka atĩa? Rũciinĩ twaririe kiugo na nĩkĩritũhĩirie andũ mũno na thĩinĩ wa Jeremiah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ aingĩ nĩ makomentire mũno tiga hihi mũndũ rĩngĩ ũtanakĩ understand ndagĩka ĩyo, na moiga nĩ marerirĩria gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Jehova. No kĩrirĩria gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ aitũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnorwo? Andũ othe ona mekũnyandĩkagĩra inbox-inĩ makoiga ĩĩ nĩ twĩharĩirie kũnorwo. Tarekei ndĩmwĩre, kanitha ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ. Wĩra ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ, na angĩ matirarũa nĩgetha marute andũ ũkombo-inĩ, mararũa nĩgetha marĩe na manyue. Aingĩ marũaga nĩgetha meke ũndũ, no getha metwo so and so marĩtwa taitũ itarĩ na kĩguni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No mwene wĩra nĩ ekũrũgamia wĩra, mwene ũtungata nĩ ekũrũgamia ũtungata. No hingũrie maitho wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra wake, na itua rĩrĩa tũtuĩte rĩa kwaga ithuĩ gwakia mĩaki ya kũngĩ
na kwaga kuinamirira andu ati tondu agamekaga agamena makanitha matano. Iyo haijalishi. Tukuinamirira kiugo giki kia Ngai na tukuinamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia. Twi thiini wa mitambo-ini ino ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo. Kigongona twina uira wakio na twina kihumo giakio. Na tuwe gitiheanitwo na njira ya umaraya. Gitiheanitwo na njira ya kuingiria mwaki wa kungi kigongona-ini. Kigongona kiheanitwo ni Ngai na njira iria Ngai onete ni yagiriire. Na guku nikuo tugukarariria. Guku nikuo tugukarariria miaki ya kungi. Na ndietigithiria kuuga uguo. Na no kwanira na Friday mukimenye twi hamwe andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Ikaingia ito message twa kuhingiriria wira wa Friday. No rugano ruraneneha. Bwana asifiwe sana. Friday twi hamwe mahoya-ini, ukuri-ini, tukurwo nimi itagiriire, tukurwo mirimo-ini, tukurwo mathina-ini, tukurwo mehia-ini ni tondu wa utugi no nene wa Ngai. Mwathani arogocwo. He muthuri umwe unjiririe atiriri, na hindi no ya mahoya ri nduigage security tondu ni tuonaga tongiuka woyo ndamwira Ngai ndumanagirwo mikora Ngai akamarigithia. Manjuragie bishop weku Ngai uria njitikitie magwethera security tondu yake ndiremetwo na noguo ndimwirire. Mwathani arogocwo. Uguo noguo ndimucokeirie. Na ti ati ni gwetha itangietha, no gwetha ni tondu wa undu ungi, no ti undu wigie kanitha. Hindi mwe ni kwagiire mbara muno kanitha-ini umwe wa maria ndanatungata, na gukigia mbara nditu muno. Nginya kundu ndarigiriirie kundu gugwitwo Nazareth, no itanangira Nazareth kandu hetagwo kawaida. Ndathiite kundu gwitagwo kuria Kimende na kuma Kimende na hau he kandu heho ni nguririkana mbare ikirituha muno na ngigirio kuingira kanitha, na ni ndakinyite on time. Ngimera ni ndaigua na ndikuingira, no ndekereria ihoere haha nja. Ndirakuhe wira uria wiho, hoere haha nja barabara-ini tondu barabara ndikire yanyu, barabara ti ya kanitha, barabara ni ya thirikari. Na andu eri aria kana atatu mekwenda guka kunyitanira nani ihoya-ini ri ngimera no moke. Ndiekirire kanju ona ndiehotorire mwihotoro, na ni njui uira ucio mutungatiri ugwitwo Kimani wa Njatha na Ngai akurathime wi muira undu-ini ucio. Ni ndahoire muno na Ngai akindeithia na akihotanira. Andu aria othe magiragia wira wa Ngai uthie na mbere kana aria mathukagia thuru ihoya riu rikimagarura makinjira mutungatiri na tutikugaga ohana uguo, tutikugaga ni uguturathima ona ithuĩ turagiria uingire kigongona-ini. Na tondu waturathima na turi thu ciaku to tutiria mwena waku, ingira utungate Ngai. Ngimera ca utungata wakwa ni wathira, na tondu mukugiritie mbere ri iganirai na ihoya riu ndahoya. Bwana asifiwe sana. Niguo twa communicate na mundu mutungatiri ucio gwitwo Kimani wa Njatha. Tugitungana haria Upland police station ni undu wa maundu meri matatu. Ndathi ndakorire muithiramu niwe munene kuu, akinjira pastor ebu kuja juu wewe utai maneno. Twacokeire hau. Sasa hii ni kesi ya kanisa na ni muithiramu, watu wanapigania kwa church, watu wanapigana na hali na hapa
kuna shosho wa 86 years ameletwa kwa hii police station kama ameripiwa na ni watu wa kanisa. Hebu niambie, kama mkubwa wa polisi utatatua kesi gani ya huyu shosho ameripiwa 86 years na kama huyu ama hii ya kanisa? Geiwa taniha, geiwa tathira hinya, na ni mujira murajo ulioguo. Akijira pastor kuja uone huyu shosho ameripiwa, akona 86 years na ni miaka mingi muno mithiru, na nyinyi mko hapa juu ya kesi ya kanisa. Huyu Mungu wenu hata tuagi makesi yenu. Unajua sisi Waislamu hatunaga shida. Geigwa ruo ruu nira wakira, tukirana na mutungatiri reke tuthie, ke tutigane na uhoro ucio na tugithie ona muthi uyu. Ndukana makio ni bara, ndukanorwo ni hinya uri utungata-ini, na to nginya wendo ni andu othe, na ndukanethe fifa kuri andu, ona nginya kwi mukaguo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai, ona nginya kwi muthuri guo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo, na ndukanainamirire mundu wathi, ndukanagerie wira-ini wa Ngai, ndukanagerie mundu na mwana wa ithe witu, na ndukanethe kwendwo ni kirindi giki kirindi gikuigagira ngathi, ukahaica ugakinya haria iguru, ukagucia aria maria ni makambata makinya haria iguru, makamberia gukwehereria ngathi wi ogwe, no ni wio mambatirie, niyo maigeire ngathi mahaica iguru. Uguo niguo kirindi kihana, na no makuigire ngathi wambate makuige haria iguru, meherie ngathi, makwire riu haruruka, na ngathi ni meheririe. Fataraica yo tungata niri thina waguo na niri ruo rwayo, no mutikana igwe thina ona mwagera mwaki-ini. Ikai murenda kugera mwaki-ini uriku? Kiria Ngai areka ndekugiria muingire mwaki-ini, no ndekugiria mucinwo, ndekureka mucinwo. Ngai ndekugiria muingire mai-ini, Ngai ndekugiria muingire mai-ini, ndekugiria muingire njũĩ-ini, no ndekureka imurindanie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arithe witu, iganuoi ni wega wa Ngai, na mutikae gwitigira undu ona uriku. Mutikae kugegio kana kumakio ni mundu. Angi methagira aciari ao njira, angi methagira aria maciaranĩirwo njira, angi methagira tatawe njira, angi methagira andu ao njira. O uhoro-ini uyu, no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame. Ariũ na arithe witu, no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame, na ndukorote mundu ona uragwika uru. Ni ndamuthomeire ibuku ria Isaia, na nigwenda mundirikanie na Isaia cigana twathomire. Ngimwira Mumisiri mambatanagia na Moashuri, no inyuĩ mũratua andũ aya nĩ oru, magathiĩ kuhoya Ngai na makambararia Ngai maroretie moko mao na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tuai matua mega mohonokio wa Jesu Kristo, mutigatue matua magũkorwo atĩ mwena wa gĩthirĩ. Mwena wa gĩthirĩ ndũ? Kagĩthirĩ arĩ ũ? Kai Apolo arĩ ũ? Kai Paulo akĩrĩ ũ? Tuai matua mega na marumu gukorwo mwi mwena-ini wa kiugo kia Ngai, na mundu ethomere kiugo, tondu thino ti kwagira no kurura, no guthie na mbere na kugia na icanjama na tufuri tuihure muno kuri andu aria marenda gukua, no aria marenda gutura muoyo muture muoyo, na ndungikua wathitwo ni mundu ukue, ndungioja wathitwo ni mundu woje. Gutiri andu makinyite level-ini iyo. Ariũ na arithe witu, kigongona-ini gia Theophilus, as long as mundu maguta-ini kigongona-ini gikiritwa riri Theophilus Church, ndungirumwo ni mundu urumike, ndungiorotwo ni mundu woroteke. Bwana asifiwe sana.
nawe wakiona ni kuingirwo ministry-inĩ ya family kũu ũragĩthi gũkĩgĩra kĩ ũrathi kũgĩra kĩ ndũikare kanitha-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũhunjio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana ũtekwenda kwendwo nĩ mũndũ. Atũmwo makiririo ũguo makĩũria mwathani kore ciana ithua mbere gũte family, kore ciana ithua mbere gũtigwo kana gũtigana. Moririe mwathani ithuĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ tarĩ marĩkũ? Niki kiratũma muhana ta mũrathoma kiugo gĩkĩ kĩinamanĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ atũmwo aya matigire? Ati twatigire maũndũ maitũ, tũgĩtiga ciana citũ, tũgĩtiga atumia aitũ tondũ nĩmetĩire tabaciti, tũgĩtiga andũ aitũ, tũgĩtiga nginya ngara citũ cia ndigi twacitigeire Acebedi na maitũ wa Acebedi. Mwathani arogocwo. Tũkarĩhwo kĩ? Karĩ poem mugaga niki kiratũma mũtirenda kiugo gĩkĩ gĩũke practically ũtũũro-inĩ wanyu. Kwĩ ihinda rĩa theory na kwĩ ihinda rĩa practical. Ihinda rĩa practical niki kiratũma mũte kĩoneki na mũte raini. Bwana asifiwe sana. Arĩa makĩrigĩtie thukuru thutha ũyũ matirakĩnyita. Ithuĩ tuimĩte tene niĩ na ndiathomete andũ a Ngai. Oi, Mwathani ateithie tutikanetio ma certificate ma kanitha. Toni ndutaga certificate ĩrĩa nene nĩ driving license. No ĩyo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ oĩkaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrendo maũndũ ma theory matheri, mũtikwenda practical. Uthamaki wa igũrũ no nginya ũgererio practical-inĩ. Nigetha ũrore ũrĩa ũrathoma kana nĩ ũraringana na ũrĩa ũroiga. Ciĩko ciaku itariĩ atĩa? Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ndairwo Biblia ĩno, ngĩiywo gatambaya gaka, ngĩiywo rũhĩa rwa kwamũrana, na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. No kerwo nĩwe waheanire indo icio. No, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. O mũndũ nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua igue no menyerera mũno ndũkahe kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ũmenyerera mũno ndũkahe kũgwa practical. Ũmenyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkamake nĩ mũndũ ũragũthũkĩria rĩtwa, ndũkamake nĩ mũndũ ũrakũigĩrĩra ũcio areka wega mũno. Ndũkamake nĩ andũ acio maramũtũmĩra link atĩ anga cia gwĩka atĩ anga icio imĩte tene nĩ acerere. Ici na thikũ hakuhĩ 5. Mwathani arogocwo. Mũtikaigue mũkĩũrwo nĩ hinya. Cithikĩrĩriei. Na mwahota gũtheka muoete magũrũ na igũrũ mũtheke. Na mwahota gũturia maru nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo mũturie maru mũhoe. Tondũ andũ othe mekũhũthĩrwo nĩ Jezebeli. Na hinya wa Jezebeli nĩ mwaũiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na mũndũ ũmwe akĩnjũria tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Akĩnjũria ũrĩa ũra insist ũhoro wa Jezebeli rĩ. Kũrenda kuuga atĩa? Na niho nderĩirwo tigaga kũrathimaga andũ aya na ngoro theru. Atĩ nĩ marĩtonga magũkĩre. Tigaga kũrathimaga andũ aya na ngoro ĩmwe, nĩ marĩtonga magũkĩre. No ũrĩa ũrakwĩra nĩ mũndũ wa gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ mũndũ wa guoko gwaku kwa ũmotho na kwa ũrĩo. Kiuga ndingĩtiga. Gĩkeno gĩakwa nĩ matonge mangĩre, nĩ mathome mangĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo tũrorete haha Ezekieli 5. Hallelujah. Nĩkĩ gĩaku ũrĩ wate? Nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte? Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Tondũ wathana ũtugi Ngai, tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ ũĩ Ngai ũhũthũ na wonje wakwa, no nĩ ũnjĩhokeire kĩgongona, no katũthome mabuku marĩa tũhotithĩtie gũthoma. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia Ngai.
na ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩ thĩinĩ wa chapter 5. Nĩ ũĩ mabuku marĩa tũthomete, maruo marĩa tũgereire na kĩgongona gĩaku, nginya TV ĩno gũthinĩkanio na gũkarehwo iroto ikĩmanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha enderio. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwĩnyihĩria tu, tondũ no ciana cia kĩroho cia kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 5, na tũrenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa ũmũndũ ũrĩa ũtahonokaga no wĩtuaga nĩ mũhonoku. Korwo nĩ hĩndĩ ndĩratarĩria andũ aya ũhoro ũyũ, kĩngĩetwo o kĩhunjio kĩa ndemano, na tondũ wĩ igũrũ rĩa gatatũ, na mahoya morimũ na makũraga na makũnũha matikĩraga mabati-inĩ, migambo yothe yarĩtio ĩrĩa-inĩ ya kũnũha na kũnina, ndamĩthatĩria tũnua-inĩ twarĩa maramearia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, niĩ ndigũkua aya matigũkua, niĩ ndithira aya matigũthira, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtigũthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kũiyũrwo nĩ wega waku, kũiyũrwo nĩ ũtugi waku. Teithia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini kũtongorio nĩ kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondũ mbara ĩraritũha no kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ, ona rĩu ndiĩtigithĩria na ndikũingĩria. Tondũ mbara ĩracaca nĩ gũtua matua mega na maru ma kwaga kũinamĩrĩra itonga na ithomo, ona rĩu ndinamĩrĩra. Na tondũ mbara no ĩraritũha nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩrĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marĩ na makanitha na marĩ na ma-TV Kenya na mabũrũri ma nanja, ona rĩu ndiĩcenjia. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, wĩgocithie na wĩonanie. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku ũrũĩrĩre. Ngai kĩgongona kĩama, umaga matua ma andũ aku thutha, uma matua makwa thutha, makwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mwaki ũyũ wakĩtio nĩ atungatĩri, ndikũingĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndikũhoithia andũ aya mĩhianano. Arĩa mekwĩigua na arĩa mekwĩmenya, ndikũmahoithia mĩhianano niĩ. Ndikũmahoithia ngai cia Baali, ngai cia Gonaragũri, ngai cia Divaina. Ndikũhoithia andũ aku. Ngũrũgama nama na wonje wakwa na wathe wakwa, tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũĩ wetire kĩonje nĩkĩ kĩa mehia na mawaganu. We nĩwe ũĩ wanjĩtire nĩkĩ, we nĩwe ũĩ wathurire nĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndikũhenia andũ aya ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na kiugo gĩaku, ngĩrũĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia na ũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekiel chapter 5, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria rĩwe, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũingĩra chapter 5, nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa ũhonokaga na ũrĩa ũtahonokaga. Nĩ twakinya rebu ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ, ndikanaguoyohio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tingĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngwaria mũgambo waku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kũgocwo. Ariũ a baba twĩ thĩinĩ na arĩa a baba twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 5. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga. Nawe mũrũ wa mũndũ, wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo. Wĩyenje mũtwe naruo ona nderu, gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo. Ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 3 ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo. Nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa 3 kĩũmbũrwo nĩ rũhuho. Niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Thikĩrĩria raini ya 3. Ningĩ woe tũcuĩrĩ tũtarĩ tũingĩ njuĩrĩ-inĩ, tũraria ũhoro wa njuĩrĩ ici, njuĩrĩ-inĩ ĩyo, na ũgĩtuohorere gĩcora-inĩ kĩa nguo, ũgĩtuoherere gĩcora-inĩ kĩa nguo yaku. Ona ningĩ ũcoke woe tũmwe twatuo ũtũikie mwaki-inĩ thĩinĩ. Ugai ameni. Ũtũcinĩre mwaki-inĩ, naho hau nĩho mwaki ũkoima ũtonye nyũmba yothe ya Isiraeli. Rĩu njuĩrĩ ĩrokĩra hana mwaki. Ngai wa Isiraeli ndũtũhe ũmenyo, ndũtũhe ũguũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, nĩ waheo rũtha rwa kwĩyoera rũhiũ. Ũthamaki-inĩ wa Ngai rũhiũ nĩ kĩĩ? Rũhiũ nĩ ũthamaki kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũhiũ na mũcinga nĩ ũndũ ũmwe nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa njora rũrũgamagĩrĩra kĩĩ? Ta rĩu rĩrĩa President Ruto aneagwo rũhiũ rwa njora nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩnengerwo sword ĩyo, nĩ kuonania ũthamaki nĩ wacenjania, nĩ woima moko-inĩ moyũ woka moko-inĩ moyũ ũngĩ. Ũguo rũhiũ nĩ rũrĩ hinya waruo. Sword o yothe nĩ rĩ hinya wayo. Gatagatĩ-inĩ ga ta rĩu mũthĩgi ũrĩa ndĩ, ĩyo nĩyo mantle ya kĩgongona gĩa Theophilus, na nĩyo yethagwo ũtukũ na mũthenya. Na ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo ndikanengerwo mũtumia atongoria. Reke tongorio nĩ arũme. Atumia ikiai mahiga na muge amen. Manto ya kĩgongona gĩa Theophilus Church, gatiba ĩroiga ĩnengeragwo arũme. Bwana asifiwe sana. Mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme. Mũtithomete gatiba wega, na ndiamũheire gatiba na ndikũmũhe. Mwambe mũkiangania ũguo. That mantle nĩ wegeragia kũrũo nayo, na nĩ wegeragia gũkinyĩrwo, na nĩ wegeragia mũndũ ang'aũrwo nĩgetha yoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ symbol ĩkoragwo very powerful. No gatiba-inĩ ya Theophilus, mũthikĩrĩrie ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, gatiba yugaga symbol kana thibu ĩno kana mũthĩgi ũyũ ndũngĩnengerwo mũtumia. Ũrĩa handĩte mũthingi wa kĩgongona
gutire archbishop mutumia. Bwana asifiwe sana. Kurulira hau. As long as I'm the chairman of the organization, I'm the founder, nini ndoi kiria ndambagiriria. Tibe, we ni kufuata ufuatite kioneki giakwa, na ugakiira, na ugetira thiini wakio. Na korwo wi muoni maundu, ungiambiriria kioneki giaku. No tondu nduri muoni maundu, ona ri tondu ngihota gwetha riaku. Nikio ukaga kuruta bara kwene. Ruhiu ruru rwa njora, ariu na ithe witu ni ruri uhoti waruo. Na ruhiu ruru ni rukoragwo iguru. Na Jesu akira arutwo ake, mundu uri utari na ruhiu rwa njora ni endie kabuti agure. Ni tuguthoma maandiko macio na ni kunjira haria mari. Mwathani arotuiguirira tha. Mundu uri utari na ruhiu rwa njora endie kabuti agure. Ni ndoririo kiuria rimwe ni mutungatiri umwe. Akinjuria niki giatuma njage kwihoka utongoria wa atumia kanitha-ini. Na korwo ati no akorwo murugamiriri wa kanitha, ngiuga ndiri na thina nao, no mundu ni ambiriria kigongona giake from the origin. No the Theophilus Church manto yayo ndihoka na itariho iri negeragwo mundurume. Na ona nyu ni mugwitikania na nie wathani wa mundurume ringi ni uhuthaga gukira wa mutumia. Bwana asifiwe sana. Na atumia mwathani arogocwo na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Uhoti wa ruhiu ruru rugi kuri haria uhandagwo, kuri haria uthecagiririo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na haha nindiriaria muno tondu nducio ni wagiriire andu mamenye. Na nikwenda munjire atiriri maandiko macio meha ati mundu uri utari ruhiu rwa njora ni endie kabuti yake atia agure. Ni rwa gutema ki rutikoragwo ri rwa gutema njogu cia mititu, rutikoragwo ri rwa gutema thia kana guthinja thwariga na thunguro hihie, rukorwo ri rwa kurutira Jehova Ngai wira. Mwathani arotuiguirira tha ati nawe we muru wa mundu wiyoe ruhiu rwa njora rugi. Niki giatuma ruhiu rwa njora ruringithanio na rwenji. Na werwo wambe wiyenje nderu ici ciakwa. Mwathani arotuiguirira tha. Niki giatuma muru wa mundu uyu erwo oe ratiri ya guthima. Na niki giatuma erwo agayanie njuiri iyo. Njui kana ni uramenya Muisiraeli angiendire guconorwo enjagwo nderu rwere rumwe. Kereke kire na muthoni kana niki guthire na nije kire kure gutari kuo enjagwo nderu rwere rumwe. Hindi yo ni waconorithia mundu ucio na ni waconorithia Muisiraeli. Bwana asifiwe sana. Ningi akirwo cokia yo ire ratiri ingi ya guthima nayo agayanie njuiri iyo na kio gicunji gia gatatu kiayo ugicinirire na mwaki kou itura-ini thiini. Njuiri o yothe haha twambe twarie nawe ndinungaga wega mwaki-ini. Ona tariu rua rwa mburi ona mutwe ukirigwo mutwe wa mburi ni unungaga kaundu gatari kega.
wika mucingo gatari kega ruwa ungiruoyo ruikie riko no rukununga kaundu gatari kega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu ni ari tha. Bwana asifiwe sana. Ndirenda twarie uhoro wa kugayania njuiri. Njuiri no ya nderu tukumigayania atia ari na ari ithe witu na eguthimika atia na ratiri. Kahihi no ya andu aya yaiganaga atia ino marero moe mathime. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera ringi verse 1 na verse 2. Na wewe muru wa mundu wiyoere ruhiu rwa njora rugi uruike ota uria rwenji rwa mwenjani rwikagwo wiyenje mutwe naruo ona nderu ningi ucoke wiyoere ratiri ya guthima nayo ugayanie njuiri iyo itanjiragia atiriri tari njuiri cia nderu igitukana na cia mutwe ri no uhote guthutukania njuiri cia nderu na cia mutwe no uhote kugayania no uhote kuga ruteru ru ni rwa iniuru ru ni rwa kiria ru ni rwa njuiri no uhote kuga ndungihota no muru wa mundu akirwo agayanie njuiri iyo. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana. Mwathani arogocwo muno. Hallelujah. Inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthikagiriria uhoro uyu tathikiriria uigu uria Jeremia 9:15 iroiga. Jeremia 9:15 twambiriria hau 15 na tuthome 16. Tondu ucio Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri ni kurithia ngarithia andu acio o aya a ruriri ruru muti wa ururu ni kurithia ngarithia andu acio muti wa ururu. Tathikiriria uigue ona ndimahe mai maruru manywe ona ningi ndimaharaganirie nduriri-ini iria matoi o ene ona kana maithe mao njoke ndimoimie ruhiu rwa njora thutha o nginya ndimanine o kumanina biu. Ngai akiaria na kanua ka munabii Jeremia. Tareke tucoke na thutha hanini tuthome 13 na 14 nigetha understand. Jeremia 9 tuigire thiini wa laini ya 13 na 14 ruo nyitithanie na 15 na 16 na nitugucoka turuge ngwire tuguthie mugendi wa kaigana. Jehova egukiuga atiri Jeremia 9:13 gitumi ni undu ni matirikite watho wakwa uria ndamathire na makarega gwathikira uge wakwa makaingiria miaki ya kungi ona kana makaurumirira. 14 no riri marumirire uremi wa ngoro ciao ugai ameni marumirire uremi wa ngoro ciao o ene ona makarumirira mabali na masitarothu. Thiini wa Jeremia niyo yaritie uhoro wa mabali masitarothu no ndikiandikitwo haha. Makarumirira mabali kuringana na maundu maria mamenyeririo ni maithe mao. Ni kuri maundu tuhandite twi maithe, ni kuri maundu mahanditwo ni maithe
nĩ kũrĩ maũndũ marahandwo nĩ aciari magatukanio ta njuĩrĩ cia mũtwe. Reke tũthome raini ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩmekuoneka, nĩgetha moke, ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Atumia nĩmekuoneka ogĩ kana atierĩa merire mũndũ gwĩtwo Jeremia na mũgambo mũnene, ithuĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũthamaki witũ. Ithuĩ tũrĩ atumia Pathirosi tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũnene witũ, nowe Jeremia tũtigwo gwathĩkĩra, na tũtikuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano Jeremia. Amen. Njuĩrĩ ya mũtwe na nderu igĩtukana, tondũ atumia aya maciarĩte na athuri ao no makomanagia nao. Ngai akĩona gũtukana gwa Isiraeli, mũrũ wa mũndũ akĩmenywo nĩwe ũgũikio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa angĩhĩtũka, akĩmenywo nĩwe ũgũikio ũhoro-inĩ ũrĩa egũkua wĩ mũritũ, na agĩathwo nĩ Ngai oe sword ĩrĩa njũgĩ mũno, eyenje mũtwe nenje nderu, na njuĩrĩ ici akĩirwo nĩ akuoya gĩthimi gĩacio, oe gĩthimi kĩa njuĩrĩ ici, na imwe arerwo citware itũũra-inĩ kũndũ kũraihu mũno, na ciaikio mwaki-inĩ no irĩnunga ariũ na arĩ a ithe witũ, no gũtiĩ kũrĩkana rũcuĩrĩ rwa mũndũ wanja kana rwa mũndũ mũka kana rwa mũndũ mũrũme. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia, Jehova gĩkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Watho wa Ngai ũrĩa wambĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai niĩ ndiũtirikana ndĩcenjia. Watho wa mwĩhĩtwa wa Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church nĩkĩo ndĩaragia ũhoro wakĩo tu, nĩ wa kuga tũtikainamĩrĩra ngai cia kũngĩ, na tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ngĩheo, ona ngĩtwo ndagĩtarĩ maita 9 kana etwo professor maita 10. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrega gwathĩkĩra uge wa Jehova, no mũrũ wa mũndũ agĩathwo, rũgama ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka, na nĩgetha ũmenye ruo rũrĩa ndĩnaruo niĩ Jehova haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Amba woe rũhiũ rũgĩ wambe wĩyenje njuĩrĩ ya mũtwe waku, na ũcoke wĩyenje nderu ciaku, na akĩrwo ũrĩa egũcigaya na ũrĩa egũcithima. Reke tũingĩre hara-inĩ ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũranie ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Atumia thikũ ici mararĩrĩra nda ciao na ciana ciao, mararĩrĩra arĩa maciaranĩirwo nao, tia kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Atumia nĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrũgama mwanya-inĩ wĩra wa Ngai ũrũgame, no nĩ inyuĩ mwatũranĩtie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩro wa ngoro cianyu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩyendo, no nĩ mũhetwo maithori ma kũrĩra, no mũrarĩrĩra kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Arũme merĩtwo mahoithagie makĩoyaga moko mao matheru na igũrũ, namo maitho maitũ nĩ magacĩte nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa masturbation, ona nĩ tondũ wa ũiti wa thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. No ũkwambata kĩrĩma kĩa Jehova. Jehova no ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, nĩ mũndũ ũrĩkũ? No ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova? Nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũtarĩirio wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre yerekereire. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, igongona iria twĩhereirwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ.
tutahoete miaki ya kungi nigetha Theophilus TV rugame, tutahoete miaki ya kungi nigetha Murata wa Ngai TV rugame, tutathondekete andu irundo aria marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi, na ndĩ mũthomeire maandĩko macio kũria nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia. Rekei ngoro citũ cinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, ngoro citũ inyotere Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha, nĩ tondũ wa ithomo citũ. Ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona, ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona kĩa Ngai, ndikwendia anointing ĩrĩa ndĩ nayo na ndĩgarũrwo nĩ mũndũ, na korwo nĩ yanyu ũmĩoe. Twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ mũndũ o wothe, na nĩkĩo Ngai atũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno, gladness oil. Tũgũtũra na gĩkeno, ona twĩ mwaki-inĩ tũgũtũra na gĩkeno. No nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie hanini tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ũhoro wa njuĩrĩ ĩno gũtonyana. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũmenye mũndũ ũrendwo tonyere ha. Ta ikũrũka hanini hau ũthome rĩrĩ tondũ nĩ kũkwĩra nĩ tũgũcoka ha nĩ tũgũthoma Jeremia. Ta ingĩra raini ya 20 na ũcoke ũingĩre raini ya 23. No rĩrĩ ta thikĩrĩria kiugo kĩa Jehova. Nĩ mũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ atumia aya na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonya matũ. Onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ariũ no makũrute mũcakayo. Ariũ no makũrutire kũmena gĩthirĩ. Ariũ no makũrutire kũhoya ngai cia kũngĩ nigetha marĩtwa macaina na mambarare. No mahumbwo mathaga ma kwambarario mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ garũrũkai. Tareke ndoge hau thome nyingĩre thĩinĩ wa 23. Jeremia 9:23. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha. Hallelujah. Wakorwo wĩna ũũgĩ no ũmenyo na wĩna ũma na anointing yaku, tiga kwĩgatha. Watiga kũhũra ndebe atĩ nigetha andũ makume thutha. Stand still. Nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo oya rwenji rũũgĩ, oya rũhiũ rwa njora rũũgĩ, wĩenje njuĩrĩ ya mũtwe, ũcoke wenje nderu, ũcoke ũcigayanie. Rĩu nĩ tũgathoma onokorwo nĩ rũciũ nĩ Thursday, mũthenya ũrĩa ũhoro wa njuĩrĩ ici kũgayania. No nyite kiugo kĩu Wanjirũ wa Njahi, ũnyiti ũhoro wa kiugo kĩu kũgayania njuĩrĩ. Nĩ tondũ kũgayania njuĩrĩ nĩ tũgũcigayania ũrĩa ciagĩrĩire nigetha wone mũndũ harĩa ũrokĩra, mũndũ ũtarĩ na Ngai no ũretua wĩna Ngai, mũndũ ũretua wĩna ũhoti no ndũrĩ na ũhoti, mũndũ ũretua nĩ ũũgĩ no ndũrĩ na ũũgĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Na nĩ twaheo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ nĩ ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru wa ngoro. Ũũru wa ngoro ũkeheria ngoro nditũ. Ngoro ĩyo nditũ nĩwe gũikia irima, ũgũkua thikwo na ngoro nditũ. Honoka na ume ngoro-inĩ nditũ na wĩtĩkĩre moimĩrĩra. Ĩtĩkĩra moimĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkĩra moimĩrĩra mũrũ wa ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici cia thĩ ithuĩ tũtirũagĩra, ici mũroigire nĩ mũgũteng'erania nacio. Teng'eraniai nacio, mũrateng'erania nacio iria mũĩ harĩ mũtoi. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 5. Noguo twaingĩra reference ya mbere thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia 9, hau twambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkũrĩra na kĩgi
turi atumia nigetha tuguciarire maciaro maringanite na kwirira. Mutumia arugamagirira kanitha, no ihinda riri mutumia niwe uranyarira kanitha. Ngai tuigwirire tha. Mutumia niwe uranyarira kigongona gia Theophilus Church. No mutumia arugamagirira kigongona, no niwe uranyarira kigongona giki. We turaga muoyo we wigocithagia, wigocithie na wionanie. Na tondu wohoti uria tuhete na hinya uria tuhete, ndakwambararia muno Ngai wa iguru. Ndagutugiria ni tondu wa wira waku, ndakwambararia ni tondu wa hinya waku. Wigocithie na wira uyu. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno ariu na arithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Tuma thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na murata wa Ngai TV, na mwena-ini wa YouTube channel yakwa. Hallelujah. Ugai amen. Na muthenya wa Friday niguo tugatungana kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki
ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai Jehova le matine maitho maku no mara